Ni kwega muno muthikiriria wakwa. Uyu ni Grace Jerry Ngumi kana Jerry wa Pendazi. Mothe ni makwa no munjite mothe. Na ndi haha o toguo muona ndirenda kwaria uhoro wa topic ya kindu gitagwo kuiganana, kwigerekania kana na kuiganwo ni kiria wina kio. Gitumi kiria tumanyende kwaria topic ino ni undu ni ngoretwo ngiona na ngakorwo ngiona andu aingi, especially tu guku diaspora, gakora andu aingi maratura miturire etari yao ni undu mundu ni arenda kwiganania kana ni arenda kuiganana na andu aria mamurigiceirie kana saku iria akoragwo nayo kana arata aria athiaga nao. Ugakora mundu ni undu ni urenda kuiganana, ugakora mundu kinya areka maundu ona utagirirwo ni gukorwo gika kana ni uthire too much ugathie into debt ni undu ni urenda kuiganana. Reke nyambiririe na kuga atiriri ati kwi kindu kiagirirwo ni gukorwo, kwi indo ciagirirwo ni gukorwo cigananite. Taru ungirora magego maku muthikiriria wakwa kana urore makwa, wikindu kwi indo ciumbitwo ati no nginya cikorwo ciganaine nigetha cikorwo cithaka. No ungirora no ithuĩ tũrĩ ta andũ niĩ nawe, mũtũmbi ũrĩa watũmbire atũmbire ndarĩ meciria make ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma ithuĩ tũkorwo tũiganaine. Atũmbire with a lot of variety, especially when we look at our bodies, with a lot of varieties, and not just mĩĩrĩ itũ, ona meciria maitũ, ona mĩtũrĩre itũ ni twagirirwo. Atũmbire na apapacite ati tukorwo turi andu very variety, very different. Nikio gukora ukona mundu ta nie Jerry wa Ngumi ndi mukuhi, ndi mwandanduku hanini, ugakora angi nao ni araihu, ni aceke. Noguo niguo Ngai ombite, ndombite ati tugakorwo ithuothe tuiganaine. He wanted variety. Na ona tungioka uhoro-ini wa miturire na uhoro-ini wa meciriria na uhoro-ini wa ngoro citu, ithuothe ni tuombitwo turi andu very different. We wombirwo na uniqueness yaku na ningi umbwo na uniqueness yakwa, nigetha tuigwo thi no tuka bring our own uniqueness to make a difference in this world. Nikio gukora ati andu othe gutire mundu uiganaine no hanaine no na wiciragia ta mundu uri ungi. Akumbire we wi different, akigwikira DNA yaku na ni akinjikira DNA yakwa different, nigetha tukorwo turi andu different, and we bring different experiences in this world. Kuo gicoka hau ha kwenda kuiganana, njuge ririo kugeria kuiganania na andu aria angi kana ririo kugeria ati no nginya ithuothe tukorwo tuiganaine, ni kuruta uraruta Ngai mahitia, ni kumuruta uramuruta mahitia. Ni undu Ngai agitumba na agipapacire uria apapacire, ndapapacire ithuothe tugakorwo tuiganaine. Atumbire agikumba we wi different, akinyumba nie different. Kuoguo to nginya nie nawe tukorwo tuiganaine, na no to nginya nie nawe tugere njira imwe cihanaine, to nginya nie nawe tutwarane. Ngai atumbire turi andu very different. Reke njuge ati turakora, ugakora guku tuturaga ati mundu nginya ni athire to an extent ya guturaga muturire utari wake ni undu ni arenda kuhanana na kuiganana na andu aria angi. Reke njuge riria ni ndakuraga ngikura ni twari na anko yakwa umwe wari mutongu muno, nari mutongu to hindi yo matuko macio matene athiaga gacomora ngari dealership njerukwa akamiiga thi. Na ni nguririkana ni okaga gwitu gutucerera buroti kuria twakomborete, agatuhe mundu ciringi 10, agatwira muthie murire ngari yo yakwa ndiga scratch ni twana twa buroti. Na ni nguririkana twathia hau twina wendu tukerana, tukiraga twana turia tungi, don't touch my uncle's car, don't touch my uncle's car, that's my uncle's car. Na gikeno na ndiri ndaigua mami witu athiete na akienda kwigerekania kana kwenda kuiganana na mayanko kana aige egwika uria mayanko ekaga nigetha atonge take. Ni undu wa kindu gitagwo kuiganira
na kuiganirwo ni muturire. Makiria guku ni turona guku diaspora na ndiri na thina na andu kwambiriria biashara. No ithuothe no nginya okorwo ni ndi mu biashara kuguo nawe waigua ni ukwambiriria biashara ambiriria gukwira wambiririe na Ngai ni egukurathima. No turathie tugakora ati especially turaimire season turari kuo turaiguire waigua ngania ati ni agency araigire na ndunenda kumenya agency iranagwo atia, ndunathie irathi cia business nigetha umenye business yikagwo atia. No to ni uraiguire to ni uronire kinyumba kiria aracomorire kani uraiguire ngari iria aracomorire uraiga na ni nguthi kuiga agency iria araigire. Tugathie tugekora ati andu othe ni mathie twehuririra kuo, especially ithuĩ Gikuyu, I'm sorry, ni twehuririra kuo tugekora ni twekora in so much trouble cause thirikari ya guku nayo yona ithuothe ni twehuririra kuo. They start scrutiny. Makajia kwĩuria andu aya niki kiratuma moke guku. We ni wathukiria ugoka ugathukiria mundu uri ungi, tugathukaniria ithuothe ni undu wa gitumi gia kwenda kuiganana na gukorwo tuiganaine. Reke njuge atiriri ati tutiombirwo nie nawe tukorwo tuiganaine, na Mwathani ni arenda gutwarithia uhoro wa kindu gia kuiganwo ni kiria wina kio, especially we muthikiriria wako urathikiriria na ni uraigua makiria, ni uraigua ukihia to ni uraigua andu aria angi ni mathire mbere muno, aria angi ni matongire muno, uraigua Mwathani ni ndigirwo na thutha ona ni ndanakorwo ho. No reke ngwire ihinda riaku riakinya ni rigakinya na Ngai ni agakinyia, onawe ni ugathie mbere. Tiga kwenda gwika uria mundu uri ungi areka, kana kwenda kuiganania, kana kwenda kuigerekania na mundu uri ungi. Ni undu uguo tiguo kwagirire ni gukorwo kuhana. Wagia na business idea, waigua ngania ni arekire biashara na ndiratwika naive ni joy andu rimwe ni marega gushare information. Thiurie thiu in a business class uthome uhoro wa biashara eyo, ukorwo wina information nigetha tutige gutwika andu a guthukaniria opportunities that we have in this land. Tutwike andu a kuliftana ati nie opportunity yakwa tukaliftana. Ndigiririe na kuga atiriri kuiganwo ni kiria wina kio. Njuge ati muthikiriria wakwa riri uguthie nyumba yo yaku kana ka apartment kau gaku ukona ati muico wa mweri ni urona mbia cia kuriha, tadirikana kuringi matagiona mbia cia kuriha mweri umwe rent, kana kuri angi maraikio nyumba outside their houses, they are being kicked out because they don't have the money. No way Ngai ni akurathimite ukona mbia cia kuriha apartment yo yaku. Taririkana kuri ingi twatigire Kenya, taririkana aria maraikara slums cia kibira. Utwike grateful ni undu wa kiu Ngai agwikite. We wina kanyumba gaku hotete kwigurira, twika grateful no korwo ti nene ta ya ngania. Ukorwo kiuga Mwathani thengio ni undu wa kanyumba gaka gakwa, ati muico wa mweri ni ndirahota kuriha mortgage ino. Reke tutige gutwika andu a kwenda kuiganana na gutengeranagia. Ugakoraga ati mundu to ni arenda kuiganana ona makiria tari ona Kenya ni uraigua andu magatwika makaigira into illegal businesses ni undu ni urenda gutonga ukire andu othe na illegal things, ni undu ni urenda gutonga ukire andu othe. Ni wakwa ni kumwira atiriri ati we